maya ni mamwe maria tukuharĩirie INooro Hwainĩ. Hakuna kiwango cha matusi ambacho kitawafanya wanahabari kutuangazia matukio, kwa sababu tulitoa ahadi kwa Wakenya kwamba sisi ndio jicho na sauti ya mwananchi. Anyitite ruhonge-inĩ rwa wandĩki wa mohoro kũria President Ruto orie batoni ciake iandikie mohoro gĩtĩo. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Thogora wa indo cia mahũthĩro kwambatĩra thengia ya ciĩranĩro kĩhĩri cia thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ ya Kenya. Andũ atano nĩo makuĩte thutha wa nyũmba kũmomoka taũni-inĩ ya Murang'a rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩtirihĩtwo. All the children of Nairobi city can be in class like all the children of Kenya elsewhere. This thing must work. There's no other way. It must work. Na President Ruto kuga thirikari nĩ ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 3 cia gwaka irathi cukuru-inĩ cia mũthingi Nairobi. Omothe nĩ tarĩki 20 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 twena gĩkeno tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya INooro TV tukumenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũharĩrĩria na nĩ maingĩ magũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhi. Yetagwo mũrĩki wa mũcokio mothe tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tukianjĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, ikundi itiganĩte cia gũtetera wĩyathi wa andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro ithiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria President William Ruto kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kũheana mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ kwanĩrĩrithia imenyithia cia thirikari nyũmba-inĩ cia mohoro. Ikundi ici irenda Ruto kweherania thirikari yake na irumi iria itũngĩtio andĩki a mohoro a Nation nĩ Minister wa Wonjoria Moses Kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Oho ikundi ici 12 itĩtĩrithĩtie atĩ andĩki na nyũmba cia mohoro matikoinainio nĩ irumi na mahahora. Mwangi wa Maina no aratambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Ikundi 12 cia gũtetera wĩyathi wa andĩki a mohoro na nyũmba iria marutagĩra wĩra igomanĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũkũmithia irumi cia ũrathoni iria Minister wa Wonjoria Moses Kuria athiĩte na mbere kwerekeria andĩki a mohoro wa kambuni ya Nation nĩ kumbũrania ungumania thirikari-inĩ. President wa kĩama kĩa athũrimi ya mohoro gĩa Kenya Editors Guild oigĩte gũtirĩ gĩkĩro kĩa irumi na mahahũra iria ikũgiria nyũmba cia mohoro ithiĩ na mbere na wĩra wacio wa kũmenyithia mũingĩ marĩa mothe mareyumĩria bũrũri-inĩ. Tunadai uwajibikaji. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo litafanywa, hakuna kiwango cha matusi ambacho kitawafanya wanahabari kutuangazia matukio, kwa sababu tulitoa ahadi kwa Wakenya kwamba sisi ndio jicho na sauti ya mwananchi. Kwa hivyo hilo nalo ifahamike vyema kwamba sauti yetu haitazimwa na vitisho na matusi. Ni kazi yao kuongoza Wakenya na kuhakikisha kwamba visa ambavyo tunapata zile za ufisadi ziliopo katika serikali lazima serikali ijibu Wakenya. Ni kazi yetu kama vyombo vya habari kuhakikisha kwamba kuna uwazi na pia kuna uongozi bora katika serikali ya Kenya. Sisi sio wanasiasa. Ikundi ici thing'ĩrĩirie President no nginya yumĩrie kĩng'ang'a-inĩ na kweherania thirikari yake na mĩario ya Moses Kuria na makĩria gũtarĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kwanĩrĩrithia imenyithia cia thirikari thutha wa Kuria kũrutĩra maabitha a thirikari mũkana wa kwanĩrĩrithia na kambuni ya Nation. Na ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie Wakenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali, kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa mara hii wakati huu, kwa sababu haileti sifa nzuri. We will be going to court under chapter 6 of the constitution so that the court can declare some leaders in Kenya Kwanza administration unfit to hold public office. Ikundi cicugĩte nyũmba cia mohoro itire macindano-inĩ na thirikari na ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhe nyũmba cia mohoro mweke wa kũruta wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ mahahũra matarĩ na kũrĩa marĩ ma mahinda kwa mahinda. Badala ya serikali kushirikiana na vyombo vya habari katika kutafuta suluhu ni vitisho. Mkiangazia taarifa fulani hatutawapatia advertising.
pesa ambazo zinatumiwa katika hii advertising ni pesa za raia, sio pesa za mtu binafsi katika serikali. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja aheshimu kazi ya mwingine, na ndivyo tutaweza kujenga taifa la Kenya. Kenya ni demokrasia, na demokrasia iliyokomaa. Tunajua kwamba kuna jambo ambalo pia limekuwa likienezwa na serikali ya kwamba waandishi wa habari walikuwa wanaegemea upande mwingine wa kisiasa wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi wa mwaka jana. Tunasema hiyo sio ukweli. Sisi tulikuwa tuna serve wa Kenya. Maya magithiaga na mbere mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ukuria na uthuthuria wa mimera Kelo Harsama oigite ruhonge rwake rutikwanirithia na kambuni ya Nation nginya igwithike haro ni yathira, haro iria itaramenyeka ni iriku. Harsama athiite na mbere gucinura kambuni ya Nation akimoria macagure uteti kana biacara. Harsama ahuriirwo makofi ni Minister Kuria uria umwirite ni ekete wega muno na iyo niyo njira. Kiuria kinene riu arekana ucio niguo murugamo wa thirikari ya President William Ruto wa kuingirira wiyathi wa nyumba cia mohoro. Ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kore aratake akoragwo ari muteti kana muonjoria, no riria aumira king'ang'a-ini a Kenya ingi matigagwo mathamitie tunua na makunikite matu ni ciugo iria arekanagia cia njino, cia giconoko na cia kwenyararithia. Andu matigagwo makiurania kana uyu ni mutongoria ubatie guthogorera bururi metha-ini imwe na atongoria a gikiro giake. Uyu ni Minister wa Iganda Moses Kuria uria urarakite a Kenya aikiro itiganite ni irumi ciake thutha wake kumurikwo njama-ini iria itumite bururi urwo ni mbeca. Wanjiku wa Kimani ni atucoketie makinya maigana na thutha akirora miario ya Kuria iria yanarakaria bururi. Moses Kuria ile inzi ambayo iko na akili ni ile inakufa kwa glasi ya maziwa, sio ile inakufa wapi? Kwa choo. Moses Kuria uria ukoretwo thabarĩ-inĩ ya ũteti na ũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 9 ti mũgeni na mĩario ĩrĩa maita maingĩ tigaga Kenya mathamĩtie tunua. Tutawajia waje nayo mameka kutukiza anasoma manole na mame. Kuria ni amenyerete kwerekeria ciugo cia magigi kuri aria mari na mawoni ngurani na make uteti-ini, utongori-ini o wothe kana aria mamukararia na njira imwe kana ingi. Kwa hivyo nataka kuhakikishia after 92 days Uhuru anaenda nyumbani, na hata aenda peke yake, watanaenda na yule mzee mwingine. Thirikari-ini ya Kenya Kwanza MK tauria ananagio ni aingi ni umwe wa maminista aria mugambo wao uyukitio na njira nene hari maundu ma gukuria bururi, no kaingĩ ciugo na mawoni ma kuria muingi-ini itauragwo ta mundu taunagira kanwa ithegi no ngicogera ngui. Ithurano ithatu hituku Kuria ndari aga kuorotwo ni commission ya bururi ya kurimira uiguano na thayo NCIC ni undu wa kuruma na gucinura ateti a mung'ethaniro. Katogoto atogiago ni kimunu kimwe kinya rima yanga no thuguma gatukahanda gotire wairagio toire na tutigoto atogiago ni mundu umwe kabaciro tore. Githurano-ini kia mwaka wa 2017 ari gatagati-ini ka Dereti na ceceni-ini ya NTV Kuria okiriire nyumba cia mohoro o rimwe akiuga ni ireingirania na uteti wa gicigo gia Gatundu ya muhuro kuria arugamaga. Okay? I don't perpetuate that as media. I'm tired of stupid media. Okay? No. If someone accuses me, bring them here. Everything wrong that happens in this country is blamed on Moses Kuria. Mwaka-ini wa 2019 Kuria ari mugeni wa INooro rucini ni aririe miario ya njino akimierekeria kuri atongoria eri ya Kiambu. That is it. Nayo kimaruma. That is it. Nayo kimaruma. Ndire mundu ni enumete. No moigire ndi wa kurumana ri. Nyara gaba we kurumane gata tugithi na mbere ri. Kana ne ndumanire. Kali rumanire muga no ndarumana. Ru horo wakwa kwajia kwaria. Hele ciothe kanjita murevi ile tutinyuaga na nyukwari. Ona ari umwe wa aria mekire president wa kana Uhuru Kenyatta kambini na gukenerera uhotani wake mwaka-ini wa muthia wa utungata wa Uhuru tirimwe kana mere okirirwo ni Kuria. Maliza kwa kusema hivi, hapa ndio nilisimama hapa Thika nikaambia jirani yangu hapa Gatundu naitwa Uhuru Kenyatta, jamani leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi ati Kenya itakuwa nyina. Gwera Uhuru le ona ithuĩ nĩgũciara twaciarirwo ti kũmĩo ũguo waciarirwo nĩ nginarĩ. Hata sisi tulizaliwa na sisi ndio tuko hapo kwa wakati huu. Upende usipende, uzoee heshima,
mapema neguo yando itu. Riria Kuria araria miario no ndagaga andu maramugiriria amwe makimwitaga njamba ya ruriri. Undu uyu ukioneka onaguo to mwikagira mayo magutuhuka ciugo ici iria ciitikitio ti cia mutongoria. Na ithuĩ prime minister gwitu na nĩ ithuĩ ma president tutiriaga gwaku my friend. Ica ikuhe minista uyu wa Iganda gukirira nyumba ya mohoro ya Nation muthenya barigici atumurite ciuria ciĩgiĩ itĩo cia honge cia utungata wa mũingĩ o hamwe na Kenya kũrĩa atongoria arĩa mathuurĩtwo kũmarũgamĩrĩra. Uyu nowe kuri ũrĩa ũcemanagia na akarianĩra na atongoria a mabũrũri mangĩ akĩrũgamĩrĩra Kenya. Second thing is, in all those countries, by the way, in this month of February, I've met 11 presidents, 10 sitting presidents and President Jakaya Mrisho Kikwete, former president. In all these tours, I was not sending myself. I was appointed special envoy by President William Ruto. Ihinda nĩ kinyua tia gĩturwa gĩake kĩa minista angĩkorwo nĩwe wĩhokagĩrwo kũrũgamĩrĩra bũrũri mũgima rũhonge-inĩ rwa wonjoria nginyagia mabũrũri-inĩ ma nja. Kũngĩhoteka atĩa mũndũ arateithia bũrũri wake nja no egũkũndara atĩa arĩa aratungata. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Dr. William Samoei Ruto. Minister wa wonjoria na Iganda Moses Kuria anyitiriye ati thirikari ndĩkũhũndũka itua-inĩ rĩa gũthararia thogora ya maguta ma kũruga bũrũri-inĩ nginya rĩrĩa ĩkombũka na mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra nĩ makinyĩra a Kenya na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Mũrũgamo wa Kuria ũkĩte gatagatĩ-inĩ ka mwĩkũanĩro wa atĩ thirikari nĩ yehereirie kambuni cia athiriti a nene thirikari-inĩ magoti nĩguo ĩhote kũrehe maguta ma tani 125,000 thogora ĩrĩa yatũmire a Kenya morwo nĩ mũigana wa ciringi bilioni 6. Riboti ĩno tũharĩirio na njĩra ndikĩru no Waweru wa Nyambura. Gatagatĩ ka ũrũrũ ũrĩa minista wa Iganda na wonjoria Moses Kuria erekeirie andĩki a mohoro nĩ kumbũranio gwa kĩrĩa kĩaya gũkorwo kĩrĩ ũmwe wa macira ma mbere ma ungumania thirikari-inĩ ya President William Ruto ya thogora ya maguta ma mũigana wa tani 125 na bũrũri waya gũkorwo wateire ciringi bilioni 6. Mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku ndundu ya maminista yahĩtũkirie thogora ya mbembe, mũcere, cukari na mboco kuma nja wa bũrũri kũng'ethanĩra na ũnyihu ũrĩa wagũmĩire Kenya hĩndĩ ĩyo. No kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ wagarari wa mawatho ma thogora ya indo cia thirikari na ma ũrĩhi wa magoti, waganu ũrĩa ũrekwĩrwo wakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti na kambuni ya thogora cia thirikari. Ona gũtuĩka gũtirĩ watho wetĩkĩrĩtie minista wa kĩgĩna kuohereria indo ciothe cia kuma nja wa bũrũri magoti tiga irio cia ũteithio tondũ bũrũri warĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, notithi ya ngathĩti ya thirikari namba VOL CXXIV 250 yahũthĩrirwo ũru kũrehe maguta ma kũruga o rĩrĩ yarongoreirio kũrehe o irio cia kũng'ethanĩra na ng'aragu iria ciehereirio magoti, no kĩrĩa gĩothe kĩarehirwo na notithi ĩno rĩu kumbũkĩte atĩ gĩtiarĩhĩirwo na gũtirĩ kwamenyekana KRA yahũthĩrire notithi ĩno ũru nĩkĩ. Kambuni ya thogora ya indo cia thirikari nayo yorotire kambuni cia athiriti a anene thirikari-inĩ iria ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta maya cicoke cimienderie o rĩrĩ yarĩ na ũhoti wa kũmagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Malaysia na Indonesia. Kambuni iria ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta maya nĩ Shehena Trading Commodity Limited ĩrĩa yandĩkithĩirio Dubai na ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Wilfred Saroni, mũndũ ũrekwĩrwo nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Moses Kuria, na Multicommerce FZDC ĩrĩa ĩrakuruhanio na mũhũri wa biacara wĩ gatũ mwena wa Eastleigh. Mamwe ma magoti marĩa matarĩhirwo nĩ rĩa kũrehe indo kuma nja wa bũrũri, rĩa kumbũra kĩrĩa mũndũ arehete, rĩa waki wa reri, rĩa rũhonge rwa irio cia ũrĩmi, na mothe maturanĩirwo hamwe nĩ magoti maratĩmĩra gĩcunjĩ kĩa 42.5 harĩ igana.
Riu kambuni ya thogore cia thirikari thito-inĩ ciayo ĩna maguta marĩa matonyio thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ maya gũkorwo marĩ na thogora wa igũrũ tondũ ya magũrire goro na itanya rĩa gũcerehũra thogora wa maguta rĩa ya gũkorwo rĩtigakinyanĩra na ihenya ta ũrĩa Akenya marerĩgĩrĩire. Thogore-inĩ ĩno mũrĩhi wa magoti aya gũkorwo ateire ciringi bilioni 6 no ene kambuni iria ciarehire maguta maya magĩthondeka baita baribari ya ciringi bilioni 5.6. Tũiguithanie andũ aitũ. Nĩtũiguithania. Twĩ hamwe. Moigua tũkĩhũrwo nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Tũhinge matũ na tũhinge maitho. Ona magathĩti matũhũra na mũng'ethanĩro watũhũra. Ona kũrĩ ũguo minista wa wonjoria Moses Kuria kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ungumania ũrĩ haha nĩ nyũmba cia mohoro cirataũra maũndũ na meciria mena kunderu itemi-inĩ rĩa kũgitĩra andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na thũgũrĩ cia maguta na hau kabere arĩa anyitĩrĩire atĩ matũire mahocetie mũgũri na njĩra ya kũgathĩka thogora ũrĩ igũrũ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Tũkamba tũikirie gũkinya hau tũkinyĩte no tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Naikuru Reuni City. That's imagine yet wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imanagwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita miti mingi center dakika 20 kuma Nakuru town na shia mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri 3. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Huradhi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokererege huradhimo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Tũgũthiĩ rĩu ndamũthaitha mũtigatũre tũikarange. Aca ithuĩ tũkũgirie nĩ ũndũ wake. Nĩ gwĩciria hĩndĩ ciothe wageria gwĩka ũndũ ũtarĩ na niĩ ũndũ ũcio ndũkinyanagĩra. We witũ ũtarĩ na niĩ anarekire wega mũno nĩ kuma kuu South Africa. Mũhahĩ ũrĩ rogotagana kuu ũgatũrehera we.
Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Heto cokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire a Kenya moe ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza na ũritũ nĩ kwĩranĩra kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, makĩambĩrĩria na thogora wa mũtu wa ngima ihinda-inĩ rĩa thikũ igana rĩmwe cia mbere maingĩra wabici. No mĩeri 10 thutha ũcio a Kenya no marakaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo makĩria mũno mwena wa irio na gũkundera kwa umithio wao wa o mũthenya. Rĩrĩa kambĩni cianyitĩte thĩng'a, o atongoria makĩgucĩria na mwena wao kũiyũkia wathani, mwaho wa Kenya Kwanza nĩ wahutagia ngoro cia aingĩ nĩ kwĩranĩra atĩ ũndũ wa mbere makahutia maingĩra wabici nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo kĩambatĩra na kũhinyĩrĩria mĩhuko ya aingĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria manifesto yao tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, mwaho wa Kenya Kwanza ũgĩkindĩra ciĩranĩro ici cia kũrũmbũyania na thogora wa mũtũrĩre nĩguo mũkenya atige kũhinyĩrĩrĩka. Mũtu wa ngima amu nĩ imwe cia irio iria irĩagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkĩranĩra haha nĩho ĩkũrutia harĩ kũgũithia thogora wa irio. Tirĩmwe kana merĩ, President augĩte kĩng'ang'ainĩ atĩ thogora wa mũtu nĩ ũkũgwa. Tarĩki 14 mweri wa kana mwaka ũyũ, President akiuga kiumia kĩrĩa kĩarũmĩrĩire mũtu ũkũgwa thogora kurumĩrĩra kurehwo kwa mbembe kuma nja wa bũrũri. Nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Ona gũkĩrĩ ũguo thogora wa bagiti ya kilo 2 cia mũtu wa ngima ũrakinyia ciringi 200 gũthiĩ na igũrũ, mũgarũ na ciĩranĩro cia thirikari cia ciringi 160. Naguo thogora wa indo ingĩ ta mũgate na cukari ũgĩthiĩ na mbere kuongerereka, rĩu kilo 2 cia cukari cirĩ makĩria ma ciringi 200. Ataaramu marauga naguo thogora wa betũrũ nĩ ũkuongerereka mweri-inĩ wa mũgwanja wona watho wa kĩgĩna wahĩtũka. Nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ici kwaga gũkinyanĩra na thogora wa mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere kwambatĩra, mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ya kuonania ũregani nĩguo thirikari ĩrũmbũyanie na mĩtũrĩre ya Akenya. Ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto akĩaria na nyũmba cia mohoro erĩga kuga thirikari yake no ĩrathugunda ũrĩa kũrehe kĩhonia, ũndũ ũrĩa ũrabatara gũtacũkĩrio makinya na mũtaratara. Ngĩribotera INooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio, mĩhang'o ya kũhonokia andũ arĩa maramomokeirwo nĩ matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩramomokire taũni-inĩ ya Murang'a hakuhĩ na stage ya Sagana nĩ ĩtirihĩtwo. Ndũmĩrĩri njega nĩ atĩ andũ ana mahonoketio marĩ muoyo, ĩndĩ wa kĩeha nĩ atĩ andũ 5 nĩo makuĩte kumana na mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Victor Kinothia. Matigari ma nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa ĩramomokire taũni-inĩ ya Murang'a hakuhĩ na stage ya Sagana, mĩhang'o ya gwethana na arĩa mahatĩte gĩtongorio nĩ mbirarũ cia KDF. Andũ ana nĩo mahonoketio marĩ muoyo, gũkũ 5 makĩrutwo marĩ akuũ gũkinyagia gũtirihwo kwa mĩhang'o ya ũhonokania. Ndĩraingĩrĩte kũu thĩinĩ ngaragia nao ngamera angĩkorwo hena mũndũ angiuga mbuka na akagũthagũtha nĩgetha tũkaigua rĩrĩa ndĩrakĩigirwe nĩ araigua harĩa ndĩragũthagũtha kana harĩa aragũthagũtha nĩ ndĩrahaigua, ngathiĩ hau ngeta jesi ĩkandeithia kũruta mĩtĩ. So nyũmba yarĩ ndĩraingĩraga rungu pira ciĩ gũkũ igũrũ na floor nĩ eno, so ndĩraingĩraga rungu.
mwandiki mukaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba hamwe na maabitha angĩ a rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mĩako maugĩte nĩ marĩkĩtie gũthiũrũrũka kaunti 26 gũthũrima nyũmba cia ngoroba iria ciraikarwo na atĩ gĩcunjĩ gĩa 5% gĩacio itikinyanĩirie ikĩro. We are very keen as National Construction Authority to ensure that all constructions happening in the country are compliant with all the regulatory requirements, especially standards that maintains quality, safety and the well-being of the built environment for the use by our citizens. Through National Construction Authority, we'll be able to ensure vigilance and also call upon our professionals to give their best in terms of supervision. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga maabitha arĩa mahĩtũkirie waki wa nyũmba ĩno nĩ mekuoerwo ikinya gũkũ seneta Njũnyũtũ akiuga nyũmba iria ciothe irakwo Murang'a nĩ ciagĩrĩirwo gũthũrimwo. Maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩte nĩ thirikari ĩyo ithuĩ twarĩ na mũrigo wa kũensure no mathiĩ na mbere na nĩkĩo tũtangĩahotire kũrũgamia. Also wĩra wa kũrũgamia mĩako wĩ moko-inĩ ma rũhonge rũngĩ rũkoragwo thirikari nene wĩtagwo National Construction Authority. Andũ ao department cia mĩako na planning makoragwo makiurura kũrĩa mĩako ĩrakwo nĩgetha kwĩragwo kũhonia kũgitĩra nĩ kwega na nĩ kũhũthũkĩra kũhonia tondũ no ũkorwo hihi mangĩrakinyĩte haha nĩ mangĩreranĩte nĩ mangĩronete hihi nyũmba ĩyo ĩna thĩna na makaigua yambetige gwakwo. Ngĩribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya INooro Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Thibitarĩ wa Kerugo ya level 5 tarĩ ũyũ ũrĩ na mĩtambo ya sola ya kũhiũhia maĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia motungata na gũtigĩrĩra nĩ ũrarũgamĩrĩrwo wega na nĩguo motungata matikahotome. Thibitarĩ ũyũ ũrĩ ona mĩtambo mĩkinyanĩru ya kũrũmbũiya aruti wĩra ona ũgũri wa indo ta ndawa. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ no ĩrĩ na mĩbango ĩngĩ ya ũkũria na ũgacĩrithia wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta gũthondeka rũhonge rwa arwaru arĩa mararigitwo na makainũka, rũhonge rwa ũrigiti wa maitho, wodi cia arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte ta TB, cancer, rũhonge rwa gũthambia higo, rũhonge rwa mbica, riko ona ha gũcinĩra gĩko gĩa thibitarĩ wa Kerugo ya. Tabarĩra ingĩ cia ũkũria nĩ waki wa wodi cia maternity thibitarĩ-inĩ cia Kĩmbĩmbĩ, Kĩanyaga na South Gariama. Ningĩ thibitarĩ cia Kĩanyaga na Kĩmbĩmbĩ nĩ ciambatĩrĩtio ikĩro, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia motungata. Ngagũtharĩkĩra rĩrĩa ũgakorwo ũgĩkenerera mũtũrĩre, mũthenya ũrĩa ũgakorwo wĩ mũkenu. Niĩ ngũtigĩrĩra mũtũrĩre waku watuĩka wa thĩna. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants
and be part of our happiness movement. Nitwacokereria tukumanyithia riboti ingi makiria iria tuli nacio. Pius Mungai uria ni murutani cukuru-ini wa muthingi wa Dandora ni atugitwo ni ruhonge rwa View Travel rungu rwa kambuni ya Royal Media Services na thabari ya thikũ 3 gicua-ini thutha wa ngumo yake gutamba nenda-ini agithomithia arutwo na njira ya mwanya kugerera nyimbo na ndaci. Riboti ino twahariirie ni Waithira Wanduati. Githomo gĩa CBC kĩarugũririo mwaka-inĩ wa 2017 mweri-inĩ wa 12 gũkũ bũrũri-inĩ, no na thengia yakĩo gũtũngwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko, arutani amwe maretungumania gũtigĩrĩra muoroto wakĩo nĩ wakinyanĩra. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Dandora gũkũ Nairobi, turatũngana na Pius Mungai arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthiĩ gũthomithia arutwo a grade ya 5 gĩthomo kĩa Social Studies na hũthagĩra njĩra ya mwanya ya nyĩmbo na ndaci kugucĩrĩria arutwo hamwe na kũmateithia kũnyita kĩrĩa arathomithia. CBC in core values. So kwenda integration. There is ICT, there is mambo ya digital, there is communication. So under communication turahũthĩra music. Na music ciana ici nĩ ciguaga music every day. Koguo no maigue rwĩmbo rũkorwo rũrĩa maigua na kũu to add value to it. No tuhũthĩre tini yo maiguire kumathomithia kurehe kiria marathoma kirathi-ini. Kiona ngumo ya murutani ũyũ tambĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na haha nĩ rũhonge rwa View Travel rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ikinyirwo nĩ ngumo ĩno na kũmũtuga na thabarĩ ya thikũ 3 gĩcũa-inĩ. Tuliona zile densi anatumia pale kuwafunza wanafunzi na pia kuwafanya wapende somo ambalo analolifunza hapa. Tukasema ni jambo mzuri ikiwa ni siku ya kina baba, manake kusema Father's Day, tukuje tumtunuku ndio aweze kupatia motisha kina baba wengine. Murutani ũyũ nĩ akenereire mweke ũyũ na augĩte nĩ acoketwo nĩ muoyo na no egũthiĩ na mbere na gũthundũra njĩra ingĩ nyandandũku cia gũthomithia arutwo na ũũgĩ ũtarĩ o wa mabuku. Social media nĩ ikinyagĩra andũ aingĩ. Nowadays nĩ tũrathoma computer, ona ciana irathoma ICT cukuru, the digital integration. Na rĩu kaũndũ gaka ũngĩgeka rĩ, gatigũteithia ciana iria wĩna cio kĩrathi. Gegũteithia ciana cia bũrũri mũgima na thĩ ng'ima. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithira Wanduati. Kũngena kwa Joseph Njoroge nĩwe mũhotani wa 16 wa ciringi 500,000 gĩthũi-inĩ kĩa oro kiumia gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Njoroge ũrĩa nĩ mũrutani mũhurũku wĩra agĩte ũhotani thutha wa kũratha mĩbira 11 kuma kũrĩ mĩbira 13. Akĩamũkĩra ceki yake, Njoroge ougĩte kũhũthĩra mbeca ici gũkĩria ũrĩmi wake. Maita merĩ kiumia gĩthiru gĩtũma KJP kũrĩ 29063 na kũrĩ mũthenya wa ira Jumatatu ngũndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo nĩ hotanĩte na nĩgetha njoke ũmũthĩ kuoya ceki ĩno. Niĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi no tene ndakĩrĩ mwarimũ na mbeca ici nĩ kũndeithĩrĩria ũrĩmi-inĩ. Na mathaa hau niho tukurikia mohoro maitu ma INooro Hwainĩ tucemani rĩngĩ ona cihanda thaa 3 njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. No takuga passion yakwa ndĩrenda ngacũra gatuika artist no weru ucore njoguri ugacora mbea ni mutorire wakwa ndire ndagerera thoni ta iria ngereire ukatuthie mwendo aca mami ukatuthie ndirathie kundu marikia thibitari ciothe matingera mochari magigwetha wika atia gugwetha mwiri mochari gugwetha mwiri tondu riri. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiita itano giakwa ri
nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Waithĩra gĩthĩnji kanana na Karasila kĩonekanire mweri 11 mweri wa gatandatũ. Mwana wa Alex gĩthĩnji kana Slaughter na Lilian Wanjiko Kadia Alitro Texas, USA. Maceranĩirwo na Joe Gĩtaũ na Jason Bro. Gacucu ka Joe na Joyce Gĩtaũ Arari Hills Academy na atigaire John Bro na Alice Waithĩra Kĩbicoi. Mũihwa wa Boniface na Lois Kamau a Highlights Restaurants, Jane Boro na Agi. Cousin wa Wangari Waithĩra Kraja Motigaire Tony Boro Beja Dasha Alicia Coletta Joyce Adro Waithaka Brian Nagi. Kurashamanio kwa Musi Lavington Thaikomia Hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Home Bagathi Road Aramithi mweri 22 mweri wa gatandatũ thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Joy Acacia Farm Nyamathi Naivasha. Nĩtũrakwendete Alice Waithĩra gĩthĩnji kanana na Karasila. Ngai arakwenda makĩria kwa Mathayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Phyllis Nyambura Mĩthamo wa Rongai Naikuru na Teachers Estate Naikuru thutha wa ndwari ya ihinda rĩnini.